Ikereka ri 16 ri icora ria guthomithia muingi ciĩgiĩ gũikarania na kũramata nyamũ cia gĩthaka nĩ rĩrugũrĩtio ũmũthĩ nĩ Minister wa Ũgendi Penina Malonza. It's a work of conservation, it's a work of champion, it's a work of education, it's a work of a friend of Ministry of Tourism and Wildlife. When you are talking about conservation, you are not talking about the elephant alone. We are talking about a whole ecosystem. And so I'm proud here today to support one and only Mr. Justus Nyamũ in his effort to ensure that we have a conservation model from our county. The conservation of wildlife and the environment is very key in the Kenya Kwanza government. We know the goals that the president has set for wildlife conservation and even the planting of 15 billion trees in 10 years. Icora rĩrĩ rĩtongoragio nĩ Jim Nyamũ na mwaka ũyũ thabarĩ ya icora rĩrĩ yerekeirio mabũrũri-inĩ mana Kenya, Uganda, Rwanda na Congo, ũndũ ũrĩa Malonza agathĩrĩirie akiuga thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi kĩũmbe harĩ ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka. Making this historic work to educate and create awareness on protecting our wildlife and more so the elephant. Jogu ci mathĩna-inĩ maingĩ mũno marĩa cingĩtũma nginya ithire. Nĩ tuonete population yacio igĩthira out of mabũrũri 37 mabũrũri 10 ma Africa nĩ maninĩte njogu ciao. Malonza augĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ weri na mũrigo wa kũrĩha ngarama arĩa manahutio nĩ tharĩkĩra cia nyamũ, nyingĩ cia tharĩkĩra ici ciumanaga na mũingĩ gũtonyerera imamo cia nyamũ. It's because of water and pasture. And so we are going to address the issues of provision of water and water for permanence and provision of pasture. Not only waiting for the rains, but also going beyond and looking at how we can do even grass bulking in some of our spaces that we have. Thirikari nĩ yambĩrĩirie kũrĩha kuma 2014 makoretwo makĩrĩha mũno andũ arĩa moragĩtwo na andũ arĩa hihi matihangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka, no kuma last year nĩ mambĩrĩirie rĩu kũrĩha ng'ombe iria cirĩtwo, mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩtwo, matangi marĩa mathũkangĩtio. Oho magĩthingata mũingĩ kũnyita itemi rĩaguo ũmenyereri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka, kuona nĩ ũtonga wa bata harĩ bũrũri na ũrĩa ũngĩaga kũramatwo waya kũhuka. Mande tũkambĩrĩria Sigona tũthiĩ ũguo tũkinye Kĩmende tũgerete kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gathwariga. Na andũ a Gathwariga kĩrĩa gĩatũmaga gwĩtwo Gathwariga, kũndũ kũu nĩ kwarĩ na nyamũ marĩtwo nĩ maratigara. Gathwariga gũtirĩ Thwariga, kĩrĩa gĩtigarĩte kũu no rĩtwa. Icora rĩrĩ rĩkuoya ihinda rĩa thikũ 130. Haranio ya andũ na nyamũ ikoretwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũramati na ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie na makĩria nyamũ cia gĩthaka. Nĩkĩo thabarĩ ĩno ĩrongoreirio gũthiĩ ĩgĩthomithagia mũingĩ matũũra-inĩ njĩra cia gũikarania na nyamũ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.